Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inoro Rũcinĩ, ĩgũkagĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Mamwe ma maũndũ marĩa twĩkaga o rũcinĩ nĩ gũkũrehera mohoro kuma kũrĩ andĩkĩtwo mohoro, tũkamũramura magathĩti, ũndũ ũmwe na kũrehe ageni kũringana na ũrĩa tũrona message mũgĩtwandĩkĩra mũgatwĩra ng'ania nĩoke tũmũigue na tũmũrie ciũria. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gĩkeno o rĩngĩ tũkĩamũkĩra Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, nĩ mũmbunge wa itũra rĩtagwo Mathĩra rĩrĩa rĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mheshimiwa rĩngĩ karibu sana na ũkĩgeithĩke. Asante, thengiũ mũno Kang'ethe. Nĩguo. Tũtiĩrĩgaine. Ĩĩ, ĩĩ. Na ndakena nĩ gũka gũkũ tũkĩaranĩrie. Ĩĩ. Na no ngwenda kuoya mweke ũyũ kũgeithia andũ a gwitũ kũrĩa Mathĩra. Nĩguo. Ndĩraumire kuo ira ndĩ mũndũ mũkenu mũno Ĩĩ. tondũ Mathĩra ya gĩthomo nĩ ĩcokete. Ĩĩ. Ciana citũ ihĩtũkĩte biũ. Ĩĩ. Rĩu ona tũrarigwo rĩu nĩ macukuru tũrakĩrora Alliance, Mang'u, kũna ciana ciĩna marks kuma 400 nĩ nyingĩ mũno, kuma 300 nĩ nyingĩ mũno. Nĩ wega ũguo. Mean score yothe ya cukuru ciakwa ciothe 75 nĩ ithiĩte igũrũ. Ĩĩ. Ngacokeria arimũ ngatho, aciari na ciana, na niĩ thiĩ na mbere na kũmakĩra macukuru, Ĩĩ. kũmerũhia, Ĩĩ. kũmekĩra tairo, gũthondeka kwagĩre. Na niĩ nĩ ngenete atĩ ndĩ mũmbunge wa Mathĩra mĩaka ĩyo marahire ĩtano nĩrĩo gĩthomo kĩa Mathĩra gĩacoka. Ĩĩ. Mathĩra itũ ya gĩthomo. Ĩĩ. Na niĩ hau nĩho ndĩ, na no ngũthiĩ na mbere na cukuru iria itigarĩte ciothe gũcierũhia, nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrehera ciana gũciĩtwara tua, nĩ ngũthiĩ na mbere na gũcirehera mabuku, nĩ ngũthiĩ na mbere na gũciĩcerera. Na niĩ Kang'ethe mwaka ũcio ũtigarĩte ũmwe na nuthu tũnyitanĩte na arimũ na aciari na ciana nĩ tũgũcokia gĩtĩo kĩa Mathĩra. Nĩguo. Mathĩra ya gĩthomo ĩrĩa yarĩ ngumo Ĩĩ. rĩrĩa ithuĩ twathomaga. Ĩĩ. Na ndĩrarĩ kuo ira na ndĩracokire ũmũthĩ ngomete ngarĩkia. Nĩguo. Ona ndinegarũra. Ona he rũgano tuona rwarehwo nĩ mũnene Ĩĩ. rwa mwana waiga nĩ ũgũthomithia mwana wa mũirĩtu. Ihe kairĩtu Aragũcerera. keho getagwo Margaret wa Rũgũrũ kararĩ na marks 429, nĩko kararĩ namba 5 thĩinĩ wa Kenya. Ĩĩ. Na kathomagĩra cukuru wĩtagwo wa DB wa Karatina, cukuru naguo wa magegania wĩna ciana 30 ciĩna marks hakuhĩ magana Nĩ mana. cukuru ya mũingĩ? Nĩ ya mũingĩ, nĩ ya public, na ndĩramĩheire mirioni 4 kũmĩthondeka ndĩmĩerũhie. Na rĩu ndĩrera nyina wa kairĩtu kau na ithe nĩ mahacora Karatina. Ndĩrameta moke tũrĩe irio kũrĩa gwakwa Sagana. Ũngĩcokeria kairĩtu kau ngatho na ndĩgathikĩrĩrie, na nĩ kairĩtu kena kĩoneki karenda gũtuĩka wakiri. No ithe nĩ hacora Karatina, atũmaga na carahani, nyina endagia melon kũrĩa thoko. Na tondũ kairĩtu kau kahoete Alliance na nĩkuo gagũthiĩ, Alliance ĩrĩ goro mũno na matingĩhota kũrĩha. Na niĩ ndĩrakiuga tondũ niĩ ona ndirĩ kairĩtu, ndĩ hĩ igĩrĩ, ndĩramera mahe kairĩtu kau gĩthomithie Kang'ethe, ona ndĩkĩririkanie ndĩrakiuga nĩ ngũgathomithia kuma form 1 nginya form 4, ona ningĩ ndirikanie ũrĩa ndakĩreraga. Ũguo nĩ wega. Rĩu ona ndĩraheirwo kairĩtu ngenete mũno, tũrarĩ na nyina Gachagua tũrakamũkĩra kairĩtu kogĩ kega. Rĩu na ndĩrakĩra nyina Gachagua agathiĩ Alliance, nake nĩkuo athomagĩra, agathiaga gũgacerera na niĩ ngarĩha fees. Rĩu tũracokire o cukuru. Ona ithuĩ tũkaigua nĩ twerĩha hanini tũnengere tũkairĩtu tũthomithie. Hau nĩ hega. Ĩni. Atĩ rĩu nĩ gatuĩka kairĩtu kanyu. Ĩĩ, nĩ gaitũ kau. Good. Rĩu rĩ, mheshimiwa, nĩ mũkoretwo mũgĩcemania. Ĩĩ. Mũracemania kwarĩrĩria kĩ? Nĩkĩ mũrarĩrĩria? Tũrarĩrĩria maũndũ ma nyũmba itũ Kang'ethe. Maũndũ ma nyũmba itũ nĩ mahĩtanire biũ. Na njuge Mũgĩkũyũ onete ũru to hĩndĩ wa Rũirũ. Mũgĩkũyũ arĩ indo ciake. Nĩ ndona mũkĩarĩria haha itonga cia Mũrang'a iria ciokire Nairobi 1960s, makĩanjĩrĩria marĩ andũ anini, magĩkũra magĩtuĩka itonga, makĩgĩa indo ciao. Mĩaka ĩhĩtũkĩte nana maũndũ ma Mũgĩkũyũ mothe nĩ marahĩtanire Kang'ethe. Ũmenye nginya rĩrĩa Mũgĩkũyũ ahatĩrĩirio mũno hĩndĩ thirikari ya Moi ndarĩ athama Nairobi. Agĩkũyũ aitũ mararĩ kũrĩa Nyamakĩma, indo ciao irerwo nĩ counterfeit, iracinwo, marahinga, maracoka gĩcagi. Andũ aitũ kũrĩa Taveta Road, kũrĩa Kirinyaga Road, biacara cia Mũgĩkũyũ ciothe nĩ ciahĩtanire. Mũgĩkũyũ mũndũ warĩ gĩtĩo, mũndũ warĩ maũndũ make, rĩu no kũrĩra ararĩra. Maũndũ macio nĩmo tũrarĩrĩria Kang'ethe. Na njuge na njĩre andũ acio a Kanini maratwĩra tũtigacemanie. Kanini aririkane na nĩ ngũmwĩra history ya Mũgĩkũyũ ĩkĩandĩkwo nĩ agakorwo na chapter. Indo cia Mũgĩkũyũ iraninirwo Nyamakĩma e chairman wa biacara thĩinĩ wa bunge na ndaririe. Iracinwo nĩ Matiang'i, maranyarirwo nĩ thigari e chairman wa biacara. Rĩu tũcemanĩtie kwarĩrĩria ũrĩa tũgũcokia biacara cia Mũgĩkũyũ, ũrĩa tũgũciũkĩria. Nake akauga atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũcemania, atĩ twagĩrĩirwo tweterere Uhuru wa Kenyatta oke atwĩre tũcemanie. Na indo nĩ gũthira irathira. No atũhĩtĩrie mũno. Indo icio ciacinirwo nĩ gũkorwo ci njega kana nĩ gũkorwo citarĩ njega? Tũrauga atĩrĩrĩ Kang'ethe, indo icio ciokire kuma Rũraya, igĩũka Mombatha, ikĩrorwo nĩ thirikari, ikĩrwo nĩ njega, ikĩrĩhĩrwo igoti. Ndũngĩcoka woe igoti harĩ indo cia mũndũ ũcoke ũke ũcine uge nĩ njũru. Korwo ciarĩ njũru wagĩrĩirwo ũrorere Mombatha, no ti weterere andũ magĩre indo kuma China, magĩre andũ indo kuma Turkey, ciũke Mombatha, mũciamũkĩre, mũrĩhithie igoti, mũndũ oye atware nduka-inĩ yake Nyamakĩma indo cia thitima. Ũguo ũrauga ciacinwo indo njega itiarĩ indo No rĩu indo fake. Ongorwo ciarĩ na njũru rĩ, mũndũ ũrĩa wĩna mahĩtia nĩ ũrĩa waroreire Mombatha. Wagĩrĩirwo ũrore indo Mombatha, okorwo nĩ njũru itigetĩkĩrio cingĩre Kenya. No ndũgetĩkĩrie indo cingĩre, ũcoke ũciĩrĩhĩrie igoti, andũ acio marĩhe, ũcoke ũtũme thigari, na thigari itingĩmenya nĩkĩ kĩũru na nĩkĩ kĩega, ciũke ciũnganie indo cia andũ ithiĩ cicinwo. Na kanini kega ndaririe niwe warĩ chairman wa biacara. Maũndũ macio nĩmo tũrarĩrĩria. Tũrarĩrĩria atĩrĩ, Kang'ethera, nĩ ngwenda gũtarĩria. Mũraria mũrĩ andũ aigana, mheshimiwa? Tũrarĩ ambunge 48. Andũ 46 MPs, okay. 48. 48. Arĩa mararĩ ho marokire, na mwange 14 rĩ, tũraria na mtandao ũrĩa ũretwo Skype, tondũ mawatho maya ma COVID rĩ, maugĩte andũ mĩrongo igana ĩtano. Na to ithuĩ tũrĩ andũ a kũhĩtwo rĩ, nĩ tũramenyaga tũngĩcemania makĩria ya 50 rĩ, no tũgĩrwo tũhingĩrwo nĩgetha tũikare weekend. Nĩ tũĩ maũndũ maingĩ. Rĩu tũrauga rĩu tondũ nĩ tũĩ tũrĩ andũ a gũcario rĩ, na thimũ citũ nĩ irarũmĩrĩrwo nĩ thirikari rĩ, hĩndĩ ciothe tũngĩcemania na thirikari nĩ ũĩ, tondũ nĩ marũmagĩrĩra thimũ citũ signal. Rĩu rĩ, tũramenya twekĩra andũ 50 rĩ, nĩ tũkũnyitwo. Tũrauga twĩkĩre 48, tũrehe allowance ya andũ aigana? Erĩ moke na mtandao. Acio angĩ 14 rĩ, tũraria na mtandao. Rĩu rĩ, nĩ mwagĩcemania, nĩ mũracira, mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, mũracira maũndũ ma Gĩkũyũ, nĩ wagweta ũhoro wa Mũgĩkũyũ, nĩ Agĩkũyũ mamũtũmĩte, nĩ rũrĩrĩ rũmũtũmĩte? Nĩ Agĩkũyũ, Kang'ethe. Niĩ ngĩrĩ mũndũ mũthure, ndatũmirwo wĩra mĩaka 4 yahĩtũkire, na ndirĩthiaga atĩ o hĩndĩ ciothe ndenda kũruta wĩra ndatũmirwo ngacoka kũria rũtha. Rĩu we tondũ nĩ wandĩkirwo gũkũ ũmũthĩ rĩ, na nĩ ũnjĩtaga na ũgeta ũrĩa ũngĩ, ũmũthĩ nĩ ũkũrutĩra rũtha rwa kũnjĩta? Aca. Nĩ wĩra waku ũrakĩruta. Rĩu rĩ, ithuothe twarĩ hau nĩ mũndũ mũthure, mũthure, mũthure. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mandate ya andũ ake. No rĩrĩ, kĩũria kĩrĩa nĩ kĩũria nĩ ciugo ndĩretha cia kĩũria kĩũrĩa gĩkuma, tondũ nĩ inyuĩ spokesman kana spokespersons a rũrĩrĩ? Nĩ ithuĩ, o mũndũ nĩ spokesman gwake. Rĩu rĩ, niĩ ndĩ spokesman wa Mathĩra, Kimani wa Ichung'wa nĩ spokesman wa Gĩkũyũ, Ndĩndĩ Nyoro nĩ spokesman wa Kĩharũ, Alice Wahome nĩ spokesman wa Kandara, Wangũi wa Ngĩrĩci nĩ spokesman wa Kĩrĩnyaga, Faith Gĩtaũ nĩ spokesman wa Nyandarua, Beatrice Ngatha nĩ spokesman wa Tharaka Nithi, Mithika Linturi nĩ spokesman wa kũndũ gũgwĩtwo Meru. Matiakĩingĩha Gũtirĩ rũtha mũno, tũrarikwaya, gũtirĩ rũtha tũrarikwaya mũndũ kwaria ndeto cia andũ ake. Nĩkĩo twarĩ andũ aingĩ. Gũtirĩ atĩ niĩ ndaragĩrĩria rũrĩrĩ rũu ruothe, mũndũ ararĩrĩria andũ ake na mathĩna make. Na Kang'ethe, tũtikũnindi rũtha rwa mũndũ gũcemania kwarĩrĩria andũ aitũ mena thĩna. Aca. Ũcio nĩguo wĩra witũ, na nĩtũheagwo mũcara atĩ rĩrĩa andũ aitũ mena thĩna no nginya tũcokanĩrĩre, tũkoria Mĩrũ rĩ, thĩna ũrĩa ũrĩ kuo noguo ũrĩ Nyĩrĩ? Ĩĩ. Ũrĩa ũrĩ kuo nokuo ũrĩ Embu? Maũndũ marĩa tũraragĩrĩria hau nomo mathĩna marĩa mena andũ aitũ, na gũtirĩ rũtha rwa mũndũ tũrabatara ũka na ũ thĩinĩ wa Kenya. Ti mathĩna mararorwo nĩ thirikari yanyu ya Jubilee? Nĩ mararorwo ĩ. No korwo nĩ maroretwo rĩ, tũtingĩcemania, Kang'ethe. Andũ matakĩrĩ irio cia kũrĩa, andũ makĩrĩ mĩciĩ matarĩ maski, no kũnyitwo maranyitwo nĩ thigari nĩ ũndũ wa kwaga maski, andũ matakĩrĩ maraheo njanjo ya COVID, ya COVID. Maũndũ macio, mheshimiwa Gachagua, nĩ maũndũ mwaragia thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, tondũ Nĩ twaragia, nĩ twaragia nĩkuo maũndũ mũkĩagĩrĩire mbunge- gũkorwo nĩ twaragia mũkĩaria. maũndũ marĩa tũkwenda kwaria mbunge nĩ hinge, no nĩ kũrĩ maũndũ maitũ ma andũ a Mount Kenya, na nĩmo tũrarĩrĩria. Na Kang'ethe, no nyende andũ acio marauga tũtigacemanie moke haha makwĩre atĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ na thĩna, mamenye kũrĩa mangĩinũka. Mũgĩkũyũ ena thĩna, na thĩna wa Mũgĩkũyũ nĩ ũkwarĩrĩrio nĩ atongoria a Gĩkũyũ na Meru na Embu, na nĩkĩo tũracokanĩrĩire. Tũkĩrĩ na president. President nĩ President, arute wĩra wake. Wĩra wake nĩ kũruta wĩra wa thirikari, wĩra witũ nĩ ũteteri, na wĩra witũ nĩ mĩbango. Ningĩ rĩ, president nĩ kũritaya araritaya, ithuĩ tũtiraria ũhoro rĩu wa kahinda gaka, tũrabanga mbere. President araritaya thutha wa mĩeri 14, na ithuĩ no nginya twĩbange mbere atĩrĩrĩ, andũ aitũ magaikara atĩa? Aya, ndũkuona ta agakorwo na itemi o rĩothe rĩa gĩsiasa hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ kũritaya, hihi tondũ kũkumĩra ngwatanĩro nyingĩ, kwĩna kambĩ tuge yanyu ya Deputy Ruto, no gũke kambĩ ĩngĩ ĩretwo Oka, na kwĩna ĩngĩ hihi ũguo ũguo, ndũkuona president akanyita itemi rĩa handũ-inĩ ha interest cia andũ aitũ rĩ, tũkũ negotiate Ena na ũyũ? Itemi rĩake president, na ithuĩ twĩna ritũ. O mũndũ ena itemi rĩake, you see, na nĩ gũkũ depend na ũrĩa president akenda gwĩka. Hihi niĩ kono no anjũrie rĩ, angĩkora Kĩbakĩ ekire, kono anjũrie, no niĩ ngĩrĩ mũndũ mũnini, hihi no age kũnjũria. Arute wĩra wake, arĩkie, ainũke kahora, atige andũ meke ũrĩa makwenda. No acoke a decide eke kĩmoi, no choice nĩ yake, agerie kwĩra andũ mũndũ ũrĩa magũthura mamũigue kana mage kũmũigua. Na rĩu rĩ, nake nĩ wa gũkĩrora mangĩmũigua rĩ, kũngĩthiĩ atĩa, mangĩaga kũmũigua rĩ, gĩtĩo no kĩage, no ĩyo choice nĩ yake. No ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, twetereire andũ arĩa mũndũ ũkwenda kũnyita itemi nĩ anyite, ithuĩ nĩ tũkũnyita ritũ ta atongoria. Nĩguo, thank tondũ you. Ithuĩ nĩ gũthurwo tũthurĩtwo na no nginya twanjie kũbanga mbere gĩtĩo kĩa mũgĩkũyũ gĩgũcoka atĩa, ũtonga wake ũgũcoka atĩa, kĩrĩro gĩkĩ gĩkuo gĩkũyũ-inĩ rĩ, gĩgũthira atĩa, mũgĩkũyũ atige gũtuĩka mũhoi, atige gũtuĩka mũndũ wa gũtangĩka, atuĩke mũndũ wa gũcokia gĩtĩo gĩake na ũtonga wake, nĩgetha agakenagĩra thithino yake. Ngerwo nĩ Kanyoni atĩ nĩ gwĩbanga mũrebanga iturwa iria inyuĩ mũgakorwo nacio thirikari-inĩ ya Ruto angĩkorwo nĩ akahotana, na tayarĩ atĩ nĩ mwanjĩtie kũgayana thirikari ĩyo, he ũrĩa ũgatuĩka minister wa mbeca, he ũrĩa ũgatuĩka minister wa ũgitĩri, he ũrĩa ũgatuĩka minister wa kĩna. Mũracemania kwaria mabataro ma mũgĩkũyũ na kũrĩa mumĩte, kana nĩ inyuĩ enyewe mũrebanga harĩa mũgakorwo thirikari-inĩ ya Ruto? Kang'ethe, gũtirĩ itĩ tũrarĩrĩria, na tũtikwarĩria itĩ, tondũ itĩ harĩ ithuĩ itirĩ bata, na itĩ ticio kĩhonia kĩa mathĩna ma mũgĩkũyũ. Ũmũthĩ ũyũ president wa Kenya nĩ mũgĩkũyũ, mũgĩkũyũ no kũrĩra ararĩra, koguo ĩyo tiyo solution ya gĩkũyũ. Indo cia mũgĩkũyũ iracinĩrwo, president nĩ mũgĩkũyũ. Indo cia gĩkũyũ irahũrĩrwo ngengere, president arĩ mũgĩkũyũ. Andũ maraingatirwo Karĩibangi, maramomorerwo hĩndĩ ya kĩng'ũki, marathiĩ bara na ciana ciao na atumia, president arĩ mũgĩkũyũ. Korwo nĩwe Biacara cia korwo nĩwe ũngĩekire atĩa? Nĩ atĩa Ndĩgũkwĩra, ndĩrakwĩra nĩ atĩa atĩrĩrĩ, Uhuru ndĩrakũiguithia atekĩte? atĩrĩrĩ, solution ti itĩ. Biacara cia mũgĩkũyũ irathũkire ciothe, mũgĩkũyũ arĩ gĩtĩ-inĩ. Nĩ atĩa korwo tiga korwo nĩwe kega ũngĩka atĩa? Mbendĩkie koguo rĩ, harĩ ithuĩ rĩ, solution ti gĩtĩ, ti atĩ gũkorwo na gĩtĩ gĩkũyũ-inĩ nĩyo solution ya mũgĩkũyũ. Ũguo nĩguo tũmenyete na andũ othe nĩ moĩ ũguo. Rĩu solution nĩ atĩrĩrĩ, economy rĩa Kenya na rĩa mũgĩkũyũ rĩkũbangwo atĩa nĩgetha mũgĩkũyũ ndakanarĩre rĩngĩ? Macio nĩmo maũndũ marĩa tũraragĩrĩria. Nĩ mahĩtia marĩkũ mekĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta Gũtirĩ mahĩtia ĩkĩte. nĩgetha mũgĩkũyũ auge atĩ nĩ mũthĩnu? Mũgĩkũyũ nĩ athĩnĩte, Kang'ethe, na okorwo ũndũ ũyũ ũguo rĩ, ndiũĩ kũrĩa ũtindaga. Eh? Ndiũĩ kũrĩa ũkĩro wauma haha, ndiũĩ kũrĩa Kĩũria nĩ ũthiaga. rĩ, nĩ mahĩtia marĩkũ mekĩtwo nĩ thirikari mũgĩkũyũ agathĩna? Economy rĩtwarĩtwo wega, economy rĩa Mwai wa Kibaki nĩ rĩathiĩte wega na nĩ kwarĩ na mbeca na andũ nĩ marĩ akenu. Mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte 8, mũgĩkũyũ athiĩte agĩthiaga thĩ, agĩthiaga thĩ, na maũndũ make makahĩtana, na maũndũ macio nĩmo tũraragĩrĩria. Tũraragĩrĩria atĩrĩrĩ, ngũtarĩria, Kang'ethe, na ũhe ndagĩka 2. Ĩĩ, tarĩria. Twathikĩrĩria andũ aitũ marauga atĩrĩrĩ, nĩ marenda gũsapota William Ruto atuĩke president, na makauga mũndũ ũcio nĩ marona no amakinyirie makinya marĩa marenda, mũno mũno nĩ programu ĩno yake ĩretwo bottoms up approach ya kũmanage economy ya bũrũri, ya gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa harĩa arĩ. No na ithuĩ tukauga atĩrĩ, angĩkorwo andũ aitũ nĩ maramwenda rĩ, ũyũ ũrendwo nĩ andũ rĩ, reke tũikare thĩ nake, tũgĩe na agreement, tũiguithanie atĩrĩrĩ, twamũhe support atuĩke president rĩ, mũgĩkũyũ ndakanarĩre rĩngĩ na ndakanathĩne. Na nĩgetha mũgĩkũyũ ndakanathĩne na ndakanarĩre rĩ, harĩ maũndũ tũngĩenda tũiguithanie nake thirikari yake ĩgatwĩkĩra aingĩra gĩtĩ-inĩ. Wa mbere, tũthondeke kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return, arute kĩgĩna kĩa mbeca kĩigwo kando, atĩ kahũa kaga gũkinyia ciringi iria tũiguithanĩirie, hihi 150, thirikari ĩkongerera. Macani taguo, iria taguo, mũcere taguo, mbengũ taguo. Ĩyo tũiguithanie atĩ we waingĩra nĩ tũrenda ũkaiga kĩgĩna aside kĩa guaranteed minimum return ya irio citũ. Namba 2, nĩ tũraiguire ũkiuga nĩ ũkwenda kũiga kĩgĩna kĩa andũ a biacara magakombithio mbeca mahote kũruta mawĩra mao, mirioni 100 o constituency. Twarie nake atĩrĩrĩ, gĩtarũ gitũ gĩa gatagatĩ nĩkuo biacara ĩkoragwo ĩkomete, tũtingĩigananio na andũ arĩa angĩ. Nĩ tũkwenda gĩtarũ gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ rĩ, ũtwĩkĩrĩre mbeca cia gũkombithia andũ a biacara ciganaine na ũingĩ wa andũ, tũiguithanio, tũige kando. Twarie nake, nĩ tũkwenda waingĩra tũcire nawe ũhoro wa kũmomorerwo kwa andũ nyũmba. Nĩ tũkwenda thirikari yaku tũiguithanie nawe na twandĩkanĩre atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩgetĩkĩra rĩngĩ na ndĩkarũgamĩrĩra ĩtũmĩte thigari andũ mamorerwo nyũmba ciao. Matahetwo notice ya mĩaka 3. Haya, hagoka kĩũria kĩa rĩrĩ na mĩario ya mũthemba ũcio nĩ yarĩtio rĩa mbere biũ, okorwo ndirahĩtia nĩ gavana Kabogo, augĩte mũtingĩkĩneana kura oro ũguo hatarĩ kĩrĩa mũrona. Inyuĩ mwambire mũgĩthiĩ kuo, nĩguo Ngũnjiri aroiga, mũkĩka campaign mũkĩhũrĩra Ruto marebe, Uhuru arĩ o gĩtĩ-inĩ, rĩu nĩ hĩndĩ mũroka na demands. O rĩrĩ yangĩcirega. Atiriri Kagethe, Mwagĩte kwamba gũthiĩ na demand nĩkĩ? Tũtingĩamba kwaria, ndũngĩaria na mũndũ Mwanjirie kũmwendia. Ndauga atĩrĩrĩ, ndũngĩaria na mũndũ mũtaiguithanĩtie na mũmenye kana nĩ mũkũhotana. Na ndaheana example, ndũngĩthiĩ kwendia mũirĩtu atĩ tondũ nĩ macemania na mwanake mũthenya wa mbere. No nginya mũirĩtu maikare na mwanake, mamenyane, maiguithanie na maikare, moke mere aciari atĩrĩrĩ, nĩ tuona no tuthondeke muciĩ. Rĩu athuri nĩ manjie kwaria twendie mũirĩtu. Haya. Rĩu tũrambire gũikara na Ruto. Tũramwendia, arendia, aretĩkĩrĩka. Koguo rĩ, kahinda nĩ gakinyĩte rĩu gakuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrona nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte, nĩ twĩtĩkĩrĩte gũkũhe Ta reke tũke harĩ kiugo kĩu. Tũtanakũhe kura rĩ, tũrĩa tũiguithanie maũndũ marĩa makoniĩ andũ aitũ, ma uchumi witũ, ma gĩtĩo gitũ no tonga Kiugo kiugo kĩu nĩ ũrĩ gũgĩcokera gwĩtĩkĩrĩka, etĩkĩrĩkĩte kũna kũringana na research kana opinion ĩrĩkũ? Rĩu rĩ, ithuĩ Kang'ethe tũtindaga kũrĩ andũ na ithuĩ tũtikũnidi gwĩka research. Ndĩrathire, ndĩraumire haha mũthenya wa Juma, ndĩrathiĩ Mathĩra, ndĩrathiĩ kanitha handũ, ndĩrathiĩ hangĩ, ndĩrathiĩ handũ harambĩ. Ira ndĩrarokerwo nĩ andũ ũguo, ndĩrokĩra Karatina, ndĩroya maoni ũguo nĩguo tuoyaga maoni. Na reke ngwĩre Kang'ethe, gũtirĩ mũndũ mũthure kĩrimũ. Ũngĩkorwo na mũndũ wothe ũthurĩtwo na kura ya mũingĩ akiuga haha nĩho hena ũtheri rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka. Namba igĩrĩ, reke nyambe ndĩkie. Ũguo Kabogo augĩte rĩ, na ũguo auga atĩ tũkoretwo tũkĩaria na Ruto president e gĩtĩ-inĩ, hatirĩ mahĩtia. Deputy president nĩwe mũnini wa Uhuru wa Kenyatta na nĩwe watũreheire we, na president rĩ, ndararũgama gĩtĩ 2022. Koguo rĩ, ndeto cia president na thirikari yake icio nĩ mwanya. Tũsapotaga arĩkie wĩra wake nginya arĩkie, no tũgĩsapotaga rĩ, thabarĩ ya rũciũ rĩ ya ĩbangagwo ũmũthĩ. Tũkaria na ũyũ ũhoro wa rũciũ, gũtirĩ handũ hena ngarari. Mũbange na ũhoro wa rũciũ harĩ ona mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ? Kaĩ mũtangĩkorwo ũyũ wĩ gĩtĩ-inĩ mũmwĩre demands Aca, ici? Aca, aragĩũkĩra ha we gĩtĩ-inĩ? Nĩ wĩra wake araruta. Nĩ twamũheire mĩaka yake 10 arute wĩra. Mũrĩ mwamũtwarĩra demands icio mwaragia Nĩ ũhoro wacio? Twarĩtie nake maũndũ maingĩ na marĩa marathiĩ na mbere nĩ mega, no nĩ tũgũkorwo na gĩthurano, nĩ gũgũkorwo na thirikari njerũ, no nginya twĩbange na thirikari ĩyo njerũ. Nigetha njuke kũrĩ mũingĩ, ngerwo nĩ Kanyoni o rĩngĩ atĩ mũrekire ũguo mĩtũkĩ nĩ gwĩtigĩra Deputy Ruto ndakae kũnyitana na andũ a Western. Aca. Nĩ ũndũ wa mĩcemanio yake na Oparanya mũrona Hapana. Mũrona reke Kang'ethe, tũkoretwo tũgĩcemania na nĩ ngwenda gũkwĩra na mĩcemanio ĩyo ndĩrĩ yamenyeka. Ũyũ wa mbere nĩguo ũramenyekire. Ngwĩciria tũrarĩ aingĩ mũno. Tũkoretwo tũgĩcemania kahinda karaya na tũkoretwo tũkĩaria. Ũyũ rĩrĩa ũramenyekire nĩ twacemania na maũndũ marĩa tũraririe rĩ, tworio nĩ andũ a ngathĩti rĩ, tũrauga tũtigũkana tondũ gũtirĩ ũndũ twĩkĩte mũru na maũndũ marĩa tũreka nĩ mega. In any case, rĩrĩ rĩu nĩ rĩgĩteire nguo, gĩthurano gĩatigaria mĩeri 14. Rĩu rĩ, no nginya tuge ũrĩa tũreka na nĩ tũkwenda atĩrĩrĩ, Kang'ethe, ithuĩ nĩ tũracemania twarie na Ruto na nĩ tũrauga maũndũ marĩa tũraria. Acio angĩ a Ngũnjiru wa Mbũgũ rĩ, marauga atĩ tũtigacemania na Ruto na matimwendaga rĩ, o macemania na Raila rĩ, nĩ matwĩre ũrĩa marauga na moke mere andũ aitũ. Arĩa maracemania na Gideon Moi rĩ, macemanie nake, matwĩre ũrĩa marauga. O mũndũ acemanie na mũndũ ũrĩa araigua ngoro yake Aya, ĩkĩenda. Nĩ ũkuona ta Deputy President Ruto ta kũngĩkinya hĩndĩ manyitane na former Prime Minister Raila Odinga mathondeke ngwatanĩro ya kĩũteti 2022? Itanacokia kĩu rĩ, no ndaigua ũkĩnjũria atĩ maũndũ macio tũraria na Ruto kana no arege. Ndigwĩciria no arege, na tondũ no tũkĩmũĩ na no twarangagia. In fact, twamwĩra nĩ tũrenda gĩikaro nake nĩ aretĩkĩrire, na arauga ũguo na nĩ wega. Mũnjĩre maũndũ marĩa mwĩnamo na niĩ ndĩmwĩre marĩa ndĩnamo, na hihi macio mwĩnamo nomo ndĩnamo. Nĩguo aratwĩrire rekei tũikare na nĩ tũgũikara thĩ, twaranĩrie. Arauga nĩ wega mũno angĩkorwo mwĩ maũndũ mũrenda tũiguithanĩrie ma gũkĩria biacara ya mũgĩkũyũ, ndĩ tayari. Na tũramwĩra ithuĩ tũtiroka kwarĩria itĩ gĩtĩ gĩa Gachagua anga kĩa ũcio, tũtikinyĩte hau Kang'ethe. Ithuĩ tũtina bata na itĩ. Ithuĩ gũtongoria andũ athĩni ona nĩ kaba wage gũkorwo wĩ mũtongoria. Gũtongoria andũ matũraga marĩraga ona nĩ kaba ũikare gwaku mũciĩ. Ithuĩ tũkwenda gũtongoria andũ atongu na andũ akenu. Mbere nĩ gĩkeno gĩa mũgĩkũyũ na ũtonga wake na gĩtĩo gĩake. Twamacokeria gĩkeno kĩao na ũtonga wao, hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũmatongoria. No niĩ ndingĩenda gũtongoria andũ matũraga marĩraga. Wĩra wakwa nĩ kũmagiria na ngacibũ. Namba igĩrĩ, ndeto icio nĩ irarehetwo atĩ nĩ tũgũikara thĩ na Raila. Ndeto icio ciumanĩte na nĩ ndeto maita matatũ. Mũndũ wĩtagwo Oparanya nĩ macemanirie na deputy president. Ũcio warĩ mũcemanio wa gatano. Mĩcemanio ĩrĩ ndarĩ ho niĩ mwene. Na twacemanagia gĩthiri tondũ ndendaga kũmenyeka. Tondũ rĩu gavana oneka na Ruto nĩ akũhingũrĩrwo kabairũ nĩ DCI akagĩrwo. Eh? Rĩu tũkoretwo tũgĩcemania gĩthiri. No nĩ arakinyire handũ aratua kamba arauga atĩrĩrĩ kamba ni mbaya ni mbaya. Eh? Arauga rĩu reke tũcemanie hadharani. Oparanya rĩ nĩ maũndũ make arahang'ĩra akĩenda gũka Hustler Nation na nĩ welcome. Rĩu rĩrĩa araumire hau arathiĩ kwĩra Raila, Raila aramwĩta ona nĩmacemania na Ruto. Ũka ũnjĩre kaĩ ũrathire. Rĩu mbica ciahũrwo rĩ andũ maranjia gũthondeka atĩ nĩ tũraria na Raila. Tondũ Raila gũkũ kwa Ngeithi kwĩna gathĩna andũ ake nĩ maranegena. Andũ a Ngeithi marenda tondũ nĩ moĩ kwao nĩ kwarehire thĩna rĩ, marenda gũtũkuithia mũrigo ũcio na mũrigo ũcio wa Raila rĩ ti witũ, ũcio nĩ wao makue. Ĩyo nĩ ũcio nĩ ũhoro wa andũ a Ngeithi, ũcio nĩ mũrigo wao, ithuĩ tũtikwenda. Na reke ngwĩre Kang'ethe, mũndũ wanarũmwo nĩ nyamũ njirũ onaga nyongo akora. Ithuĩ ndeto cia Raila tũtirenda na tũtirĩ na ũru by the way. No no gũkiũhĩga na gũkorwo tũrĩ andũ maramenya ũrĩa mareka. Gũtirĩ nyũmba arĩa athiĩ kaga kũharagana na tũtikwenda haragania ĩno itũ ya Hasora. Anjĩrĩirie bondi ĩrĩa marĩ na Matiba akĩmĩharagania. Akiuma hau agĩthiĩ Ford Kenya mena wa Mwaro Kijana akĩharagania. Agĩthiĩ KANU ya Moi akĩharagania. Agĩũka na ya Kibaki akĩharagania. Agĩthiĩ Kodi akĩharagania. Agĩthiĩ NASA akĩharagania. Arokire Jubilee itũ ĩraharagana. Kwa Hustler Nation tũtikwenda ndeto ciake. No angĩenda gũtũhe kura rĩ, thikĩrĩria Kang'ethe, no angĩenda gũtũikĩria kura rĩ, na ĩrĩa andũ ake matũikĩrie tũtirĩ na mbara. Kĩrĩa tũtangĩtĩkĩra rĩ, nĩ gũthondeka thirikari nake, tondũ nĩ ĩkũharagana. Raila araharaganirie Jubilee atĩa mheshimiwa? Kang'ethe kaĩ ũtakoragwo gũkũ? Ndĩkoragwo gũkũ na ndionete ũrĩa Jubilee rĩ, mĩharaganĩtie. Jubilee nĩ ya ithuĩ twarĩ tũrĩ a Jubilee, twaingatirwo kamĩtĩ-inĩ cia bunge. Nĩ Raila wamũingatire? Nĩwe wathogothire Jubilee, akĩrehera thogothogo mũrũ wa nyina tũkĩingatwo. Atĩa? Ndiranyita. Nĩwe wathogothire na akĩhe Jubilee hinya, akĩrehe ambunge thĩinĩ wa bunge menda kũingata mũndũ makaingata. Andũ arĩa akĩingatwo, Susan Kĩhĩka akĩingatwo, Murkomen akĩingatwo, Kimani wa Ichung'wa akĩingatwo. Maingatirwo nĩkĩ? Maingatĩirwo kĩ andũ acio? Maingatĩirwo atĩ tondũ rĩrĩ nĩ tũrauga ngeithi ici rĩ ti njega. Rĩu rĩ nakiuga andũ aya rĩ nĩ maingatwo, akĩrũgamĩrĩra makĩingatwo. No rĩu rĩ ndamathikĩrĩria kũrĩa mbunge ũrĩa mararia rĩ, he kaũndũ karahĩtanire tondũ mecirĩtie atĩ president rĩ na andũ ake rĩ nĩ makũmanyita mbaru. Rĩrĩa maronire Gideon anjia gũkuhĩrĩria rĩ, marona Musalia anjia gũkuhĩrĩria rĩ, maranjia gwĩcokia. Rĩu tũkoragwo mbunge ĩrĩa na mbunge nĩ makĩaragia, maratwĩra handũ haha ona ithuĩ anga nĩ tũrahenio. Tũramera ithuĩ twahenirio tene. Rĩu rĩ inyuĩ rĩ mũtirĩ mwa support president na mũreciragia atĩ nĩ akũmũsupporta. Ithuĩ nĩ twamũsupportire nĩ kũhũrwo tũrahũrwo. Kaĩ mũreciria mwĩna mũnyaka ũrĩkũ? Rĩu rĩ, gũkĩrĩ na kanegene gekuo kũu mbunge. Mheshimiwa Gachagua, mwahenirio nũ na mwahenirio atĩa? Twahenirio atĩrĩrĩ, No wamũhenirie? Ndikwenda gũtinda ngĩkiumania ndeto. Twathurirwo tũrĩ a Jubilee. Rĩu rĩ nĩ kũhũrwo tũhũragwo. Ta rĩu rĩ Kang'ethe. No wamũhenirie? Ta rĩu rĩ, ta rĩu Kang'ethe rĩ ndĩrarĩ gwakwa. Handũ hetagwo Kahachũ. Twĩna harambĩ ya andũ mĩciĩ nana ĩrahĩrĩirwo twĩke harambĩ twakĩre andũ acio nyũmba tũmagũrĩre nguo ciana itige gũikara nja. Rĩrĩa county commissioner araiguire nĩ ndĩroka rĩ, tondũ nĩoĩ nĩ ngũka na mbeca cia Ruto rĩ, aratũmana thigari 60 atĩ harambĩ ĩyo ndĩgekwo. Aroria atĩrĩ nĩ andũ a mũciĩ ũcio, thirikari nĩ ĩgũtwakĩra nyũmba ici? Aca. Ĩhĩ ũru wanyu nĩ gwĩta mheshimiwa Gachagua ĩ nĩ akũrehe mbeca cia Ruto. Marakĩmwĩra tũtingĩmwĩta ĩ okorwo no tũhote kwĩyakĩra. Tũmwĩtĩte okorwo no tũhote kwĩyakĩra, tondũ tũtingĩhota. Okorwo no tũhote kwĩyakĩra rĩ, tũtingĩka atĩa? Maroka harambĩ ĩyo rĩ, of course niĩ ndoka rĩ, niĩ ndingĩgĩtĩra tondũ niĩ ndikĩrĩ ũrũme na niĩ ndirĩ kĩguoya. Niĩ ndĩroka harambĩ, ndĩroka na mbeca ciakwa na cia Ruto ndĩraruta. No Thigari amũhenirie. iroka iratharagania harambĩ yothe, irahũra andũ, iraingata andũ, na tũrabangĩte wega mũno nĩ ũndũ wa covid rĩ, andũ magoka andũ mĩrongo igana ĩtano, thaa mũgwanja nginya thaa mũgwanja na nuthu andũ 50, kuma thaa mũgwanja na nuthu nginya thaa inyanya andũ 50, thaa inyanya na nuthu 50 nginya kenda 50. Ũguo niĩ ndĩrokĩire ngurubu ya gatandatũ thaa kenda na nuthu, tũgoka andũ 50 tũkaruta tũgathiĩ, tũgoka tũkaruta, maroka maraingata andũ acio mena mbeca. Na thirikari ĩno nĩ ithuĩ twathurire Kang'ethe. Rĩu atumia maroria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno na twerirwo kumĩra kumĩra thuraku thuraku rĩ, mama thirikari ĩno itũ nĩwegirie tũreherwo mbeca twakĩre andũ aitũ, Aya. tondũ Mũndũ atĩ no mbeca cia Ruto nĩ iroka. Mũndũ no Rĩu rĩ eyũrie thirikari atĩrĩrĩ, ĩno rĩ, mbeca icio- ĩranyarira andũ arĩa mamĩkĩrire Rĩu gĩtĩ-inĩ. ũguo nũ wamũhenirie? Tondũ ugire nĩ mwahenirio, nũ ũyũ wamũhenirie? Ndĩrakũria atĩrĩ Kang'ethe, Mwahenirio nũ mheshimiwa? Gũthũkĩrio harambĩ rĩ. Nĩ mũingĩ wamũhenirie? Aca, nũ ũĩ arĩa matũhenetie? Ndikwenda gũtinda ngĩtarĩria. Kũgiria andũ mateithio rĩ, nĩ thirikari ya mwathurire rĩ, nĩ ũndũ wĩ ruo mũno. Haya. Kũingata andũ arĩa ma itĩ-inĩ cia bunge rĩ, nĩ ũndũ mũru mũno. Kũnyarira andũ rĩ, tũtindage tũgĩtwarwo kwa DCI rĩ, tondũ tũcapotaga Ruto rĩ, tũtindagio kwa DCI, tũtindaga tũkĩũrio ciũria, twathiĩ mũcemanio tũkahũrwo, tũgũticwo, kwenderio guoya, kũnyarirwo atĩ tondũ nĩ tũracapota Ruto. Na Ruto ũcio rĩ, tũgĩthurana rĩ, arĩ harĩa ballot-inĩ, harĩ Uhuru wa Kenyatta na harĩ William Ruto, tũkĩmathura marĩ erĩ. Nĩ waigua ũhoro wa mbeca cia Ruto, mbeca ici ciumaga kũ? Kang'ethe, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũcara wake, ona nĩ ũrĩ waku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kũrĩa ũrutaga. Kũrĩ andũ aingĩ mũno me mbeca bũrũri ũyũ, na no cia Ruto njiguaga andũ makĩũria kũrĩa arutaga. Tondũ Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ nyingĩ mũno na- nĩ ndĩronire nĩ mũheani mũno wa atĩrĩrĩ, mbeca. Ciumaga kũ? Mũndũ mũtana rĩ, nĩ atige kũigĩrĩrwo ũici. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Mũrathe akiuga atĩ andũ nĩ aici. Agĩkũyũ matũraga metagwo aici, Kang'ethe, na nũĩ na matirĩ matuĩka aici nĩ gwĩtwo mũici. Kiugo kĩu ona nĩ twamenyerire gũtinda ũgĩtwo mũici. Aici makoragwo njera mohetwo, gũtirĩ mũici ũkoragwo gũkũ akĩũrũra. Ũngĩmenya mũndũ nĩ mũici rĩ, thiĩ ũmuohe, na ti kũmũigĩrĩra igenyo peke yake, athiĩ acirithio, atuĩrwo, ohwo, amenyeke nĩ mũici. Haya. No rĩu rĩ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ruto rĩ, rĩrĩa atũteithagia 2013 nginya 2017, gũtirĩ mũndũ woragia kũrĩa mbeca ciake ciumĩte, gũtirĩ mũndũ woragia arateithia andũ nĩkĩ, gũtirĩ mũndũ woragia andũ arathiũrũrũka bũrũri nĩkĩ. Hĩndĩ yarĩ mũndũ mwega mũno, no arĩkia gũtũringia twakinya rĩ, tũkiuga nĩ mũici, ĩĩ araheana mbeca nĩkĩ, ĩĩ arutaga kũ. Mbeca iria ciĩna arũme bũrũri ũyũ nĩ nyingĩ mũno, na andũ arĩa mena mbeca bũrũri ũyũ nĩ moĩkaine, na gũtirĩ mũndũ moragia kũrĩa marutĩte, no gũtirĩ mũndũ maheaga na gũtirĩ mũndũ mateithagia. Icio nĩ ciao na famĩlĩ Ĩyo ciao. Ĩyo nĩ mĩario mĩiganu kũ justify kũrĩa mũrutaga mbeca? Ndĩrakũria atĩrĩ Kang'ethe, mũndũ angĩkorwo nĩ aiyĩte nĩ anyitwo atwarwo igoti-inĩ Haya. na ohwo. Haya. Na tũigue nĩ ohwo, no ona gũtwarwo igoti-inĩ ti kuga mũndũ nĩ mũici, tondũ nĩ ũkũigĩrĩrwo nĩ ũndũ wa mũrũgamo waku wa gĩũteti. Ndenda tũhũmũke, no he kĩũria ngwenda ũcokie kĩa mũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ Ndũng'ũ wa Kanjĩ wa Kĩambũrũrũ Komothai. Arauga vice chairman wa Jubilee nĩ erĩga kuga andũ arĩa mararia ndeto cia UDA nĩ mekũingatwo kĩama-inĩ. We nĩ waragia cia UDA? Nĩ maingatwo, Kagethe, gwĩkire ũguo ĩ, andũ nĩ marĩ kĩriganĩro ta ngĩrĩ. Kwarĩ kĩama gĩetagwo KANU. Wĩra wakĩo warĩ o kũingata andũ. Kahinda gagĩkinya andũ arĩa marĩ nja rĩ, marĩ aingĩ gũkĩra arĩa marĩ thĩinĩ. Kĩama gĩkĩ gitũ gĩa Jubilee rĩ, kuma rĩrĩa Raila okire rĩ, gĩticemanagia. Gũtirĩ, nĩ gĩatigire maũndũ marĩa gĩathurĩirwo. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩcemanagia nĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Mũrathe ya kũingata andũ kĩama-inĩ. Gũtirĩ kamĩtĩ ĩngĩ ĩcemanagia nayo ya kũingata andũ. Nĩ maingate andũ arĩa makwenda. Gĩthurano gĩatigaria mĩeri 14, karĩ thikũ cigana ciatigara, Kang'ethe? O marenda gũtũingata matitũingate. Rĩu niĩ ona ndingĩingatwo rĩ, ona njoke Mathĩra ngũgĩthurwo rĩngĩ na kĩama kĩrĩa ngwenda. Angĩ no magĩtigĩre ĩ, angĩ no metigĩre ĩ. Wĩna ũma ũcio? Ĩ, ndĩ naguo. O rũcinĩ ngathurwo na kĩama kĩrĩa nĩ ngũthurwo na UDA, no thurwo na independent. Andũ a Mathĩra maranyenda niĩ ta Rigathi wa Gachagua nĩ kũmatetera. Ti kĩama rĩu marenda. Haya. Ino koguo rĩ, nĩ tũtige gũticwo. Matũraga maugaga nĩ makũingata deputy Mũrathe ũcio rĩ, augire nĩ akũingata deputy president nyũmba kũrĩa Kereni, ndarĩ amũingata. Na akauga nĩ akũmũingata kĩama, ndarĩ amũingata. Nĩ makũmũ impeach parliament, nĩ makũmũingata. Na njuge atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũcio ũtagwo Ndung'u nĩ agweta Mũrathe na arĩ haha, ndĩmwĩre ahũna huhĩre nda na atige kuonia andũ matanuko. Ararĩ haha arauga atĩrĩrĩ, reke ngwĩre Kang'ethe, atĩ andũ makorwo nyũmba thaa 11, ũraga gũkorwo nyũmba thaa 11 wĩkũ? Njĩre Mũrathe atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa no nginya akorwo nyũmba thaa 11 nĩ ũrĩa wĩna mbici na irio freezer, atĩ no kũrugwo ikũrugwo irutwo burinji irugwo. Andũ magũkorwo matarĩ nyũmba thaa 11, Kang'ethe, nĩ tondũ rĩrĩ e mwako-inĩ na wahingwo thaa 11. Eterera mbeca ciake, ahaica matatũ ithatũ angĩgakinya gwake, na mũtu ũrĩa ũkũrĩo gwake nĩwe ũgũka naguo. Ya atĩrĩrĩ, Na ndangĩũka mũciĩ atarĩ na mũtu. Nĩkĩo magũcererwo. No mũndũ wĩna ngari take ĩmumĩte thutha na thigari cia ciĩna kĩnyamũ gĩa kũhingũra barabara rĩ, Kĩng'ora. Kĩng'ora, tondũ mũrathi akoragwo na ngari ĩmumĩte thutha thaa 11 no akorwo gwake tondũ nĩ ahingũrĩirwo barabara. No rĩu rĩ, mũndũ ũkũrutaga wĩra gĩtengera rĩ, arĩhwo mbeca ciake thaa 11 rĩ, ahaica ngari ya mbere rĩ, ya kerĩ, ya gatatũ rĩ, atonyera kiosk kũgũra mũtu rĩ, arĩkinya gwake o thaa 2, thaa 3. Aya, ĩ, kaĩ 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 ndenda tũhũmũke. Ĩ, kaĩ raire hinya mũingĩ atĩa? Tondũ aingĩra Jubilee wauga nĩ amĩthũkia, anga nĩwe ũrauga, anga nĩwe ũrauga, anga nĩwe kĩ. Ĩ, kaĩ Raila nĩwe ũratwatha? Kaĩ Raila hinya Rĩu mũingĩ rĩ, atĩa? Gĩkũyũ-inĩ ndiũĩ kana no ũmenye Gĩkũyũ kĩu. Nĩ kwarĩ mũndũ weragwo wa kĩoro gĩtune, kana rwĩmbo rwainĩtwo nĩ Kamaru rwetagwo Mũhiki wa Mĩkoci. Ti hinya arĩ atĩ ũguo mũingĩ, no nĩ arĩ kĩũndũ we kĩroho gĩa kũmomora. Tondũ rĩrĩ, nyũmba iria kĩmomorire itikĩrĩ nyingĩ Kang'ethe, na rĩu atĩ andũ maratwĩra atĩ tũmũrehe nyũmba itũ, tũtingĩtĩkĩra ĩgũkĩmomoka. Ona ĩno no twerĩte president witũ na nĩndũmwendete Uhuru wa Kenyatta. Niĩ nginya niĩ Kang'ethe Raila nĩwe ũratwara? Na niĩ no niĩ ndĩrakarania na Uhuru, nĩ mũrata wakwa, ndĩmũrutĩire mĩaka mĩingĩ mũno, na niĩ gũtirĩ ũndũ arĩa anjĩra ngamũkararia, no ĩno ya Raila nĩndamũkararia. Mworanirie kĩ na Uhuru? Ĩno nĩ Raila. Ndonire nĩ ndoĩ Raila. Raila arokĩra ha? Amũre- Angĩkorwo wauga wauga oka. nĩ ũrutĩire Uhuru wĩra mĩaka mĩingĩ, ĩ. nĩ gũbutwo nĩ gũbuta agũbutire? Aca. Nĩkĩ muoranirie? Nĩ tondũ rĩrĩ, niĩ ona ti kũrania, ona tũtirĩ mbara, na ndĩmwendete mũno, ndĩmũsapotaga maũndũ mothe, no ndeto ici cia Raila niĩ rĩ, ici nĩ ndaugire citingĩhotekeka, na ũrĩa ndaugĩte noguo. Aya aya, thengio thengio mũcimwa, reherwo gatubia we wa gatubia. Ah, tũhũmũke tũgĩcokereria, no tũgũthiĩ na mbere na gũcira na gũtereta twĩna mũcimwa Rigathĩ wa Gachagua, mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ a Mathĩra ma gĩthomo kũrĩa Nyĩrĩ, ti ta gũkũ kumagwo. Sawa, thengio thengio muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrora Inooro TV. Mheshimiwa Gachagua, nĩ twacoka rĩera-inĩ rĩu, twĩ on air, microphone nĩ njakie ciothe na kamera ciothe nĩ ithuĩ imũrĩkĩte. Nĩ wega gũkwĩra ũguo nĩgetha kamera ciothe nĩ njakie na microphone ciothe cigekĩrwo on. He mũndũ wĩtagwo, he mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Kogĩ. Irũngũ wa Kogĩ nĩ wa gũkũ Nairobi, aranjĩra atĩrĩrĩ, kũringana na message, atĩ mwaria wa Mũgĩkũyũ nĩ ũmwe tu, na nĩ ũmwe thĩinĩ wa Central Kenya, na nĩwe Uhuru wa Kenyatta. Uhuru wa Kenyatta nĩwe ũgatwĩra kũrĩa tũgathiĩ 2022. We only have one spokesman at a time, and for now it is Uhuru Kenyatta. Icio ingĩ nĩ propaganda. Nĩ Irũngũ wa Kogĩ ũrauga ũguo. Macio nĩ mawoni make. President witũ nĩ tũmũhete gĩtĩo na nĩ tũmwendete, na no tũkwenda kũmũnyita mbaru na kũmũsapota arute wĩra ũrĩa ũtigarĩte kumanagia hau mbere. Mũndũ nĩ aikia kura yake kũrĩa akwenda. Niĩ ndigwĩtĩkania na ũcio. Niĩ Kang'ethe ndĩ na mũndũ, ndĩ mũndũ wĩ makĩria ya mĩaka 18, na ndĩ na hakiri ciakwa, na gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra kũrĩa ngũtwara kura yakwa. Ũngĩkorwo ũcio nĩ akwenda kwĩrwo nĩ Uhuru rĩ, no right yake, no niĩ ngaikia kũrĩa ngwenda. Na ndathikĩrĩria andũ aingĩ rĩ, magaikia kũrĩa makwenda, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkuĩrĩre ũngĩ hakiri. President nĩguo. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na hakiri ciake. Na bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa democracy, na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ, Mwai wa Kĩbakĩ rĩ, nĩ twamwendete mũno na akĩruta wĩra mũnene mũno, na ndatwĩrire kũrĩa tũgũikia kura. Arĩkirie wĩra wake akĩinũka kahora, tũkĩthura Uhuru wa Kenyatta tondũ twendaga. Ona rita rĩrĩ andũ magũthura mũndũ ũrĩa makwenda. No president ena right yake, by the way, ena right yake gũthura mũndũ ũrĩa akwenda, ona kũria andũ arĩa mangĩmũthikĩrĩria maikĩrie ũcio kura. Ena right yake, by the way. President ũraritaya abatiĩ kuonio matharau, nĩ abatiĩ gũthikĩrĩrio? Gũtirĩ matharau president onetio, tondũ rĩrĩa aramwĩra mũtige campaign, na no campaign mũreka, mheshimiwa. Gũtirĩ campaign tũreka. Rĩrĩa arauga tũrute wĩra. Gũtirĩ campaign tũreka, tondũ mũragĩcemania nginya ũtukũ inyuĩ. Onake nĩ acemanagia na andũ, tũkĩmuonaga maragĩcemanĩtie na Raila na Gideon Moi, o mararĩ nginya gwake mũciĩ, tũronire mũrũ wa nyina kwa Raila. Kaĩ kũrĩ wara na wa mũgongo, amwe macemania na arĩa angĩ matigacemania? Ĩĩ Kang'ethe, gũtirĩ mũndũ ũtaracemania, mĩcemanio nĩ ĩrathiĩ na mbere. Atwori matindaga macemanĩtie na mũrathe, gũtirĩ mũndũ waragia. President we mwene nĩacemanagia na Raila, agacemania na Gideon, agacemania na Musalia, gũtirĩ mũndũ ũmũragia. Mudavadi nĩ maracemania na Gideon na Kalonzo, gũtirĩ mũndũ ũmũragia. Ithuĩ twacemania na Ruto he mahĩtia marĩkũ? Haya, ta rĩu Kaĩ kũrĩ mũndũ, kaĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wa Kenya? Ta rĩu rĩ, he mũcemanio warĩ State House, yes, na tukiona mbica na kĩrĩa statement yathomirwo nĩ Senator Gideon Moi, na mũcemanio ũcio harĩ president we mwenyewe, harĩ Gideon Moi, harĩ Mheshimiwa Raila Odinga, harĩ Kalonzo Musyoka, nĩ harĩ Mudavadi, nĩ harĩ nginya Charity Ngilu. Kũringana na andũ arĩa mathuthuragia maũndũ, nĩ ta o region yarĩ na mũndũ mũcemanio-inĩ ũcio, kana o kĩama nĩ kĩarĩ na mũndũ, no Deputy Ruto ndarĩ mũcemanio-inĩ ũcio. Inyuĩ mũracemania ta rĩu watarĩria spokesman acio othe wagweta, heshimiwa acio angĩ mũrĩ aiganu ũgĩthima, mheshimiwa, kwaria ndeto cia rũrĩrĩ? Nĩ tũiganĩte, nĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki wa kũigana, Kang'ethe. He mũndũ augire mheshimiwa Ndindi Nyoro ti mũkinyu. Oh, no Ti mũiganu wa nĩ kwaria. kũira mwanake ũcio ũgwĩtwo Ndindi Nyoro, mwanake ũcio e hakiri cia igũrũ mũno. Andũ a Kenya mena ũirani mũnene mũno. Ndĩndĩ Nyoro no akĩrwo ti mũiganu tondũ ithe ndoĩkaine, nyina ndoĩkaine, dad ti mũtongu, nĩ hĩndĩ arokire, no arĩ na hakiri na andũ a Kĩharũ nĩ mamũhete gĩtĩo na andũ a Mũrang'a na Agĩkũyũ nĩ mamũhete gĩtĩo na andũ nĩ kũmaka marĩmaka. Reke ngwĩre Kang'ethe, twĩ 21st century. Na rĩrĩa Agĩkũyũ makuagĩrwo hakiri nĩ mũndũ, ndeto icio nĩ ciathirire. Agĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ makuĩra hakiri tondũ nĩ andũ ogĩ na nĩ andũ mareciria na no nginya maheo mweke matue matua mao, na ithuĩ noguo tũrauga na tũtirauga no nginya Ruto athurwo. Arĩa makwenda kũmũthura mamũthure, arĩa makwenda kũrehe Raila mamũrehe, arĩa makũrehe mũrũ wa Moi mamũrehe. Kura ciatarwo rĩ, gũtigakĩoneka nĩ arĩkũ mena ũigĩrĩrĩki. Mheshimiwa Twatigaria mĩeri Gachagua, igana. Mheshimiwa, nĩ ũkuona ta kwĩ hĩndĩ ĩgakinya mũcoke kwĩ Uhuru mũkiugaga sorry? Tutakĩhĩtĩtie Kang'ethe, ndũngiuga sorry ũtahĩtĩtie. Tutihĩtĩirie Uhuru wa Kenyatta. Tukĩmũhĩtĩirie atĩa? Na niĩ ndĩmũthurĩte maita mana, ndĩmwĩkĩire campaign mĩaka 20, ndũrĩte ndĩ chaguti yake. Ngĩmũhĩtĩirie ha? Gũtirĩ handũ ndĩmũhĩtĩirie. Ndũkuona ta Gũtirĩ- kwĩ hĩndĩ ĩgakinya gũtirĩ handũ mũcoke kũrĩ we? Gũtirĩ handũ tũmũhĩtĩirie. Maũndũ marĩa mothe arehete bunge nĩ tũmũhĩtũkĩirie. Ũrĩa wothe arenda gwĩka, budget nĩ tũhĩtũkĩtie, tũmwĩkĩte mawega Ndũkuona kuma ta kuma day one. Ndũkuona ihinda rĩu tarĩ ngĩkorwo tarĩ gakinya No rĩu rĩ, mũcoke Kang'ethe rĩ, ũngĩkĩhoya mũkiugaga mũhera Uhuru, Uhuru. ũtahĩtĩtie? Tutihĩtĩtie ithuĩ, gũtirĩ handũ tũrĩ twamũhĩtĩria. Tũmũhete support ĩrĩa yothe ĩkwendekana. Nĩ tũmũhoyagĩra ta mũthamaki witũ wa bũrũri, nĩ tũmwendagĩra wega, gũtirĩ handũ tũrĩ twamũhĩtĩria. Haya, kĩũria kĩauma gwĩ Ken wa Mũthithia, njĩra Kamau geithia Mheshimiwa Gachagua mũno. Arauga ndũngĩringithania thirikari ya Uhuru na thirikari iria cianakorwo hau kabere. Akauga let's be reasonable, Uhuru ena thirikari 48 under devolution, thirikari ici cia watara yake na ici ingĩ. Has the 47 governors achieved as per our expectations before devolution? Hĩndĩ ya Uhuru ndũngĩringithania na hĩndĩ ya presidents acio angĩ. Well, Na nĩ ihinda iritũ mũno nginya tarĩu kwĩ mũrimũ. Mũrimũ nĩ hĩndĩ ũrokire na mathĩna maitũ mararĩ maingĩ mũrimũ ũtanoka. Tũtingĩgwatia mũrimũ ũyũ atĩ andũ aitũ indo ciao igĩcinwo, gũtirĩ mũrimũ warĩ kuo. Gũtirĩ, tũtikĩgwatie mũrimũ ũyũ. Ithuĩ tũrarora atĩrĩrĩ, Kang'ethe, mũgĩkũyũ kana mũndũ wa Kenya amenyaga bũrũri nĩ mwega ena kĩndũ mũhuko. Ici ingĩ ciothe nĩ mĩario. Ũngĩkũria kũria mũndũ wa Kenya rĩrĩa bũrũri warĩ mwega, nĩ agũkwĩra. Na thirikari iria ciothe ikoretwo irĩ kuo, thirikari ya Mwai wa Kibaki nĩ yerutĩte wĩra, andũ a Kenya makagĩa mbeca. No ũngĩũria mũndũ othe nĩ agũkwĩra. No hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ devolution ici. Gũtirĩ kĩndũ gĩcenjetie. Mbeca icio itwarĩirwo makaunti no cio ciarĩ Nairobi. It's the same money. Gũtirĩ mbeca icio, gũtirĩ handũ irauma kĩondo kĩmwe. No kuma ciumĩte ikauma thirikari nene igathiĩ thirikari cia county. Ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tũrenda biacara igacĩre, bũrũri ũgĩe na mbeca. Tũkombete mbeca nyingĩ mũno mũno mũno, matririoni. Hĩndĩ ya Kibaki akombete 1.4 trillion, tũkombete tririoni 8. Icio cia 1.4 hĩndĩ ya Kibaki rĩ, nĩ ciakinyagĩra mũndũ wa kawaida agacigua. Ici tũkombete tririoni 8 rĩ, gũtirĩ mũndũ irakinyĩra. Hau nĩho mbara ĩrĩ, na macio nĩmo maũndũ ithuĩ tũrarĩrĩria atĩrĩrĩ, economy ĩrĩa Mount Kenya region rĩ, rĩgwĩkwo atĩa Haya, thank nĩgetha you. rĩcoke raini. BBI ĩngĩkahĩtũka, he kĩũria kĩroka, BBI ĩngĩkahĩtũka, hihi inyuĩ mũgebanga atĩa? Nũ ũgakorwo arĩ prime minister, deputy prime minister, deputy president, na maũndũ ta macio tũthiĩte kũrĩkĩrĩria, mheshimiwa? Ngwenda gũcokera rĩngĩ, ndeto icio cia itĩ itirĩ bata harĩ ithuĩ. Twĩna gĩtĩ gĩa president na twĩna thĩna. Koguo ĩyo ti solution ya mathĩna maitũ. Reke tũtige kwaria ũhoro wa itĩ. Reke twarie ũrĩa tũgũcokia ũtonga wa mũgĩkũyũ na gĩtĩo gĩake na indo ciake, na ũrĩa tũgũkorwo tũgũthondeka economy, mũndũ wothe akorwo arĩ na mbeca, mũno mũno mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ, eh? Andũ a boda boda, andũ a center, andũ a mĩarĩro, andũ arĩa mendagia thwiti, andũ arĩa mena kioski, mũrĩmi wa kahũa, mũrĩmi wa macani, mũrĩmi wa iria. Reke twarĩrĩrie ndeto icio kaba. Icio nĩcio ingĩteithia mũndũ witũ Kang'ethe. Itĩ icio ingĩ iroka rĩ, icio nĩ tũkarĩria kahinda kau gakinya. No mũno mũno twambe tũige atĩrĩrĩ, ũkũria wa mũgĩkũyũ, gũcokia biacara yake, gũcokia gĩtĩo gĩake, gũcokia riri wa mũgĩkũyũ, mũgĩkũyũ agĩe na mbeca ĩkĩrĩ. Aya, tareke ngũrie gĩoka haha. Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, ũrebanga gwakorwo running mate wa Ruto 2022 kana running mate mũbangĩte no tondũ spokesman nĩ maingĩ? Ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma andũ acio matũtindĩkĩrĩrie ũhoro wa itĩ. Ndeto icio cia itĩ nĩ irarĩrĩrio Ah, tondũ- nĩ irarĩrĩrio nĩ arĩa angĩ, nĩ araira na arĩa angĩ. Ithuĩ tũtiraria ndeto cia itĩ, koguo tũtikwaria ndeto cia itĩ tondũ tũtirĩ tũrakinya hau. Kang'ethe, nĩ ndakwĩra rĩngĩ na nĩ ndagũcokera, niĩ ndingĩenda gũtongoria mũndũ ũrarĩra, ndingĩenda gũtongoria mũndũ ũtũraga na kĩrĩro. Wĩra wakwa no kũgiria andũ maithori. Niĩ ndingĩenda gũtongoria mũndũ mũtongu, mũndũ wĩna indo ciake, mũndũ wĩna gĩtĩo, mũndũ wĩna riri wake. Reke twambe tũthondeke uchumi wa Mũgĩkũyũ. Reke twambe tũcokerie Mũgĩkũyũ gĩtĩo gĩake, tũmũcokerie ũtonga wake. Twarĩkia kũmũcokeria rĩ, tũmũtongorie. No rĩu rĩ, gũtongoria mũndũ hĩndĩ ciothe no kũrĩra ararĩra. Ta rĩu Kang'ethe Hĩndĩ ĩyo ngwĩre, Mũgĩkũyũ ta agakorwo rĩu ĩha. ngwĩre, ta rĩu ngwĩre. Mũgĩkũyũ agakorwo ĩha thirikari-inĩ ĩyo ĩgakorwo ĩgĩka ũguo. Reke twambe twarĩrĩrie ũrĩa ũtonga wake Kĩũria kĩu ũgũcoka. kĩrauma gwĩ Sir Ũtonga Nixon wake Ngũgĩ wa wacoka rĩ, Ndunguru. Ehe. ũtonga wake wacoka nĩguo tũrerire deputy president rĩ, mĩario itũ nĩ maita merĩ. Twambe twarĩrĩrie ũrĩa tũgũcokia ũtonga wa Mũgĩkũyũ na biacara ciake na gĩtĩo gĩake. Twaiguithania rĩ, tũkĩarĩrĩria atĩrĩrĩ, indo icio to nĩ igũkĩenda kũrangĩrwo rĩ, ũtonga ũcio wa Mũgĩkũyũ nĩ ũkwenda kũrangĩrwo rĩ, tũgakorwo ha tũkĩũrangĩra. Haya, good. Eh? Kia mũico. Rĩu rĩ, hau hau nĩ tũkaiguithanĩria atĩrĩrĩ, nĩ ha tũngĩũkĩra thirikari-inĩ yake kũrangĩra ũtonga ũcio wa Mũgĩkũyũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũgacira ũguo aingĩrĩte. Aca. Oh. Twarĩkia kũiguithania, Ũrakiuga atĩ- twarĩkia kũiguithania maũndũ macio rĩ, twĩna timu tũrekĩrire. Reke ngũtarĩrie timu ya kwaria nake rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Linturi kuma Meru, mũtumia ũgwĩtwo Mrs Nyaga kuma kuma Tharaka Nithi, mũtumia ũgwĩtwo Ceci Barire kuma Embu, Wangũi wa Ngĩrĩci kuma Kĩrĩnyaga, Faith Gĩtaũ kuma Nyandarua, Rigathi wa Gachagua kuma Nyĩrĩ, Alice Wahome kuma Murang'a, Kĩmani Ngũnjiri kuma Naikuru, Senator Kĩnyua kuma Laikipia na mũthuri ũgwĩtwo Gakuya kuma Nairobi. Mahetwo mandate nũ? Nĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrathuranire tũrathondeka kamĩtĩ. Mahetwo mandate nũ ya kwaria handũ ha rũrĩrĩ? Nĩ tondũ nĩ gũthurwo tũthurĩtwo nĩ andũ. Rĩu ũrĩ wa Laikipia ũthurĩtwo kwa kwanĩria andũ a Laikipia nĩkĩ? Gũtirĩ mandate ĩngĩ ũkũnidi nĩ njiganu. Tũracoka tũrathondeka kamĩtĩ ya andũ acio atandatũ arĩa mena ũtaramu wa economy. Mwanake ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro ũcio marahũthia. Mwanake ũcio economy rĩa bũrũri ũyũ ena solution. Ũcio ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Makĩmũhũthia tu magatua nĩ kamwana ũguo gataramenya ũrĩa kareka. Mũndũ ũgwĩtwo John Kĩarie wa Nairobi. Mũndũ ũgwĩtwo John Mũchiri wa Manyata. Mũtumia ũgwĩtwo Susan Kĩhĩka wa Naikuru. Na mũheshimiwa ũgwĩtwo GK Kariũki wa kũrĩa Acio Ndia. nĩo mekũ negotiate. Nĩ economy. On Economy. behalf, eh. Economy. Nĩo magũcokanĩrĩria maũndũ rĩu matũnengere. Maũndũ maitũ nĩ maya nĩ maya. Mathikĩrĩrie ataaramu a David D na arĩa angĩ, mathikĩrĩrie andũ a matatũ, mathikĩrĩrie arĩmi, mathikĩrĩrie moe maoni ma andũ aitũ. Reke ngwĩre Kang'ethe, ithuĩ tũtireka maũndũ o ũguo. Ithuĩ tũrarĩria na andũ tũrĩkanĩre maũndũ mao marĩa mendaga. Nĩgetha tũgĩthiĩ kwaria na Ruto rĩ, twarie maũndũ marĩa andũ mendaga. Haya, kia mũico, nĩ wagweta Ruto, nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa mbeca. He mũndũ wanjĩra Kamau ũrĩa mheshimiwa Gachagua, mbeca cia andũ a nduthi ciringi mirioni 2 cianeanirwo nĩ Ruto, icũga ciathire kũ? Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu Ruto aneanire, na Ruto akĩneana kĩndũ gĩake aneanaga hadharani. Ruto ateithirie atimia na 500,000, agĩteithia andũ a mĩbira na 600,000, andũ a nduthi akĩmahe ciringi 200,000. Nĩguo. Anake meho mamatongoragia makiuga ĩhĩ, 200 nĩ nini, tũkwenda mirioni 2. Kĩndũ mbũri ya kũheo ndĩroragwo magego, na ndũngĩthera mũndũ kĩrĩa gũkũhe. No, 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 no anake aigana ona hau mendaga gũkungia arĩa angĩ wara. Atĩ mathiĩ metie mũndũ mbeca na ti mbeca ciake. Mbia cia mũndũ ndũngĩmwathĩra ũrĩa agwĩka nacio. Haya. Mũndũ aheanaga kĩrĩa akwenda. Kĩũria kĩa mũico, harĩ ũndũ wĩkĩtwo gwaku Mathĩra nĩ Uhuru? Ĩĩ, mũingĩ mũno, na ndĩna gĩkeno na gĩtĩo kĩingĩ. Na by the way, gũtirĩ mũndũ ũhũragĩra Uhuru wa Kenyatta ndebe gũkũngĩra, na maũndũ make nĩ mega na nĩ mathiĩte wega thĩinĩ wa development. Twĩna barabara cia rami ithiĩte na mbere, ona okorwo nĩ ciambĩte kũrũgama tondũ macontractor matirĩhĩtwo, nĩ ũĩ thirikari ndĩrĩ na mbeca na nĩ gathĩna keho. Twĩna wĩra wa maĩ ũrathiĩ na mbere, nĩ mawĩra maingĩ president arutĩte, na ithuĩ tugaga kĩhoto mwanya na bitina mwanya. In terms of development, president nĩ ekĩte wega na tũkamũcokeria ngatho, na nĩ legacy yake na nĩ tũgũtha tũkĩmĩririkana. Ndeto ici cia management ya ũteti nĩcio irarehe thĩna, cia gũtũrehera Raila, cia gũtwĩra ũrĩa tũgathura, hau nĩho tũkaranagia nake. No maũndũ ma development nĩ mega na nĩ tũramũcokeria ngatho na tũkamũhe gĩtĩo na tũkamũhoera Ngai amũhe mĩaka mĩingĩ, nĩgetha ya ona gũthiĩ na mbere na aikare gũtongoria. Aikare wega na erorere bũrũri wake, agĩe na happy retirement. Tũkamwendera wega na tũkamũhoera Ngai mũno amũteithie. Asante, thengi mũno mheshimiwa Gachagua nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ndikana wĩna ũndũ ũmwe wa mũico na uge ũhoro ndagĩka ĩmwe tu. Ngwenda kwĩra andũ a Mathĩra nĩ atĩ nĩ bangĩte ciringi mirioni 45 cia project 18 iria iranjĩrĩria, na mbeca icio nĩ cia mabundi na andũ a moko, cukuru iria igwakwo, mũndũ aheo wĩra hau hakuhĩ na kwao. Na nĩ ndĩraugire thimiti ĩkagũrwo gataũni karĩa wĩra ũrarutwo, mũthanga ũkaheanwo nĩ andũ a kũu, nĩgetha mirioni icio 45 Milioni 30 igũre indo, milioni 15 ithiĩ na mabundi na andũ a moko, onayo mĩciĩ yao ĩnunge gĩtũngũrũ. Ũcio nĩguo ũtongoria ũrĩa twĩ naguo, na ndĩmere memenyerere nĩ ũndũ wa kĩng'ũki, ona ithuĩ tũrĩ gũkũ twĩmenyereire, na ndĩmere Ngai witũ amarathime, amararamĩrie mĩhaka, amagitĩre kuma kwĩ ndwari, amaurĩrie irathimo ta cia mbura ĩrĩa ĩtakĩaga. Asante. Na Ngai witũ ameke wega. Thengiũ mũno. Na thabarĩ itũ ya Rift Valley ĩrĩ oho, thabarĩ itũ nawe ya gũthiĩ Rift Valley. Na tũtanathiĩ Rift Valley rĩ, twambe tũthiĩ Karĩibangi harĩa andũ maingatirwo hĩndĩ ya kĩng'ũki, twambe tũmone tũcoke tũthiĩ Rift Valley. Twabangĩte Rift Valley. Ona tũkwanjĩrĩria no tũthiĩ Rift Valley tũcoke tũke Karĩibangi. Tũkwamba gũthiĩ Rift Valley, tuone ũrĩa waugire, tũke twarie ndeto icio. Ndĩ tayari. Ĩĩ, tũcoke rĩu kũu kũngĩ rĩ, nakuo nĩ gũbangĩrwo hĩndĩ ĩngĩ. Sawa. Koguo Ndĩ tũkwamba tayari, ndĩ tayari Kang'ethe. Tũkwamba gũthiĩ Rift Valley. Ndĩ tayari. Thengiũ mũno mheshimiwa Asante sana. Gachagua kuma kũrĩa Mathĩra, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ndereti ĩyo reke ndĩmĩkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji agĩe na ihinda makĩria rĩa kwaria na andũ ethĩ. Ena mũgeni wĩtagwo Banya kuma Kĩambaa, Kĩambu. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Maũndũ merĩ thũire, mehemehe na tũkurugutia twa rũgongo rũtauraga mbura.